Time of his life. He's very happy. He's a happy man. Because his platoon has done him proud. Yes. Yes. Yes, and he has shaken the powers that be. Yes, and he's smiling all the way to wherever. Kwa Munyoro. Yes. I just wanted to replace bank. Joyfully ti ũcio. Ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ. Joyfully mũthuri wĩho ũratongoretie squad yao ĩ. Magĩthiĩ kũndũ kũrarugũrio kanitha mwerũ. Yes. Kanitha wao rĩ, nĩ ũgĩte mũbathiri na agaka kanitha mwerũ kũrĩa Malindi. Malindi kũrĩa coast. Yes. He andũ makoragwo nao o haha o Magina. Magĩthamĩra kũndũ kũrĩkũ? Magĩthamĩra Malindi. Malindi. Makĩgĩa wariĩ. Makĩgĩa wariĩ wega na nginya wa kĩmondo. Wariĩ wa ng'ũndũ na mũhuko. Na makĩgĩa ga community and together they put up a nice church na ĩkĩgĩa abathiri wega. Yes. Rĩu nĩ maragĩtĩte rĩu aya a gũkũ Magina. Oh, from the mother church. Yes, gũkũ bathi. Makĩharũrũke kĩanda. Kwĩna rĩu the official commission. Yes. Ndio. Kanitha wa rĩu nĩ wanjia gũtamba. Yes. Rĩu harĩa Joyfully na squad yake ya andũ 18 marageire na maraigua rĩu ũkũgatho Ngai nĩ ũndũ na kũraha mawĩko nĩ harĩa marairwo nĩ ũmwe wao atĩrĩrĩ, one of the family ĩmwe rĩ nĩ ĩrĩ mwana wao mũnene mũno ũrutaga wĩra kwa Kenya Airports Authority, KAA. Gũkũ kwa iwanja cia ndege. Yes. Arakiuga atĩrĩrĩ, werĩ nĩ egwetha few friends, andũ acio rĩ maharũrũke Malindi na ndege. Yes. Na macoke marĩoke nda yake ya rwĩgĩ. Ya rwĩgĩ. Nĩ mekũigua wega kuma bathi. Yes. Marakĩbukĩrwo ndege ya Friday nĩgetha magĩthiĩ Saturday morũragio, Sunday makĩingĩra ihoero rĩa Mwathani, macoke Tuesday. Yes. Ah, nĩ magũkĩ enjoy Malindi. Reke tuge ndege rĩ, ĩ ya thaa 2 kũrũga rĩ, ndwĩrĩ wĩ ya thaa 2 kũrũga wĩra gũkinya hau at least thaa kĩ? One hour before. Yes. 10:15 mararĩ hau. Ĩ, nao nĩ marakĩrokete tene mũno. Ĩ, andũ a rũgongo rĩ, maticeragĩrwo, maigaga mathaa mũno. Marauga ndege tondũ ti matatũ atĩ no ũmĩhuhĩre kĩhũnie gweterere. Kũndũ kũu nĩ tũkinye gũtakĩte. Yes please, na tondũ tũtiramenya ũhoro wa mĩtonyere nginya ya kũu kwa ndege rĩ, tume tene nĩgetha mũndũ akiuga ũre njĩra rĩ, Nĩ mũndũ akiuga ũre njĩra nĩ mehete allowance nginya ya kũra njĩra. Ndĩrenda rĩrĩ nĩgetha mũnyite ũndũ kuo ũndũ. Ndĩrenda nĩgetha tũkiuma haha rĩ, andũ aya nĩ gũbiti okĩri tene, tume tũkĩrane nao. Matanokĩra rĩ, tũkorwo kũ? Tũkorwo tũmahĩtũkie tũthiĩte na twathiĩ nginya Embakasi gwake. Kwa ndege. Marakĩoerwo box ĩno ya chopa ĩno nene. Ĩno high roof. Ĩtagwo 9L. Yes, marakiuga nĩ megũtongorio wega nĩ Kago. Nĩwe ndereba ũrĩa ũmakua. Ũmakuaga. Yes. Kago ndakĩrigĩrĩirwo mũno ũhoro wa gũkinya nginya kũ. Yes. Nginya Kanairo. Na Kago aramera atĩrĩrĩ, mũrakiũkĩria andũ tene ũguo. Hey! We Kago. Kago, ithuĩ ndũrĩtwo ngari. Mathaa tiga gũtũbanga, ũreke twĩbangĩre. We banga ngari yaku, tũtikwĩra kũrurumia thaa cigana na ũgũthambĩrio kũ. Ha mathaa ũtigĩre ũ Joyfully. Joyfully nĩwe ũrabanga mathaa. Tũgakiuma gũkũ 9. Maĩ kinya nĩ airport kwĩ heho. No rĩu andũ a Magina nao heho ndĩngĩkĩmagia mũno. Acio nĩ moyaine na heho. Maĩ kinya hau. O Kago ũyũ arauga atĩrĩrĩ, gĩthiĩi tondũ mũtiguoya ndĩramwĩra thiĩi hau mwĩrwo ũrĩa mũkwĩ mũkwĩrwo. Makinya harĩa ha boarding gate rĩ, marĩa marotio the details, booking ciao, marerwo, "Hey, muoka tene." Ni mapema sana. Mapema sana. Mko na mahali mnaweza enda hata kama ni kwa restaurant mkunywe kahawa mkisubiri, kwa sababu hii ndege itaanza kuboard 7:30. 20. Ii. Ii. Kuna restaurants huku mnaweza ingia. Ii. Ii. Rĩu njoiburi rĩ, Ii. maingĩra mũkawa wa mbere rĩ, Ii. marera kagwo atĩrĩrĩ, Ii. ona kaba tũkuongerere mũndũ igana ĩ, Ii. ũige o ngari haha tũikara, Tũikarange. tondũ tũtingĩenderio cai ciringi 300 gĩkombe. Andũ acio nĩ twamba twaremanĩrwo mathogora. Ĩ, atĩrĩrĩ, kaĩ bũrũri ũyũ wagĩire atunyani. Ndoria indathi nderwo 100 rĩ mbia. Angĩkorwo ciana cia sandĩ, sandĩ ng'ima, sandĩ o kiumia tũmagũragĩra sinaka cia 300 makaiganĩra. Ikara hau nginya kũrathere. Kũrathererũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Makauga makauga haiya iya cia thũngũ. Ii. Haru. Jabu jabu. Rĩu mekwa ndege. Maero rĩu rĩ, Ĩĩ. mwĩbangei. Rĩu thiĩ harĩa mware raini na mũndũ kĩ. Ii. Barabanaria ciake. Na mũndũ akue kĩbandĩ anyitĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ti ndege ndĩingĩragwo nĩ mũndũ ũtoĩkaine nĩ Mũkenya. Twanyitana nginya hau. Ĩĩ. Wacucĩ gĩaku kĩha. Ii. Tiga gũcoka kũiga gĩbandĩ gĩtambaya-inĩ. Ii. Maragĩthiĩ harĩa ha boarding. Aha. Nĩ wacio. Ĩĩ. Chege ruta mĩcibi. Kaũgũ mũndũ akwĩrwo nginya aingĩre atarĩ onaki. Ruta iratũ. Nĩ harĩa ha ndege rutaga iratũ, mũcibi, Ĩĩ. kĩndũ gĩothe gĩa cuma, Ĩĩ. bagi ciaku ũgaikia hau iro. Irorwo. Irorwo. Ii. Wa Mĩrĩ Ĩĩ. aramba ararutithio cuba igĩrĩ cia KC no cirarĩ na iria. Oh, ex-alcoholic. Yes. Now failing milk. Yes. Cuba nĩ ya corome. No content nĩ iria. Yes. Ĩĩ. Thutha wa kũgiana rĩ, Ĩĩ. ndĩrona andũ acio a kũu mĩkawa no ciana cia andũ. Ĩĩ. Hau airport rather. Ĩĩ. Marakiuga it's okay, just allow her. Ĩĩ. And it's just Ĩĩ. within the liters there, you know. Ĩĩ. That's it. Ĩĩ. Maragĩthiĩ. Rĩu mũikare handũ harĩkũ? Harĩa. You know the boarding gate. Nĩ harĩ harĩa ha kũingĩra security key, Ĩĩ. ũkaheo boarding pass. Ũgacoka ũgathiĩ rĩu harĩa boarding gate. Rĩu Ĩĩ. gate ĩyo wauma ũthiaga ũingĩrĩte kũ? Ehe. Ndege-inĩ. Ndege-inĩ. Na mũikaraga handũ mwetereire mũrorete ndege rĩu kũrĩa kĩharo. Ĩĩ. Makũgega atĩa? Hayayayaya. Wa Susana nĩ yarurumio. Woi Ngai, tũrathiĩ nĩ arĩkũ rĩu? Itũ nĩ ĩrĩkũ? Hau merĩ muru stage. Itũ nĩ ĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ twĩbange tondũ ndona andũ ta maingĩ hai. Njoibure ũingĩre tũnyitĩre itĩ. Ya manyitĩre itĩ. Ndege-inĩ kaĩ kũnyitagwo itĩ. Marerwo kũu rĩ, ndũngĩingĩra kũu ũtarĩ kĩ? Ĩĩ. Ũtarĩ gĩtĩ gĩaku. Ĩĩ, na tigiti. Yes. Ĩĩ. Maingĩte rĩu marerwo. Wasafiri wanaosafiri kuelekea Malindi kupitia ndege yetu ya Kenya Airways mnaombwa kuingia kupitia lango la kuabiria namba 6. All passengers flying to Malindi on our KQ flight, you're asked to board boarding gate 6. Auga atĩa Njoibure? Niĩ ndaigua ngĩti 6. We Mulembo, excuse me, Mulembo. Ĩĩ. Tunaenda Malindi. Ĩĩ. Ii. Ii. Ya ya saa mbili. Ĩĩ. Au hapo. Ukai. Ukai. Na nĩ mwĩtagia mũno nĩ gũkua ciondo ndege-inĩ. Auga matingĩthiĩ ũguo marũngiĩ. Marathiĩ ũguo marũmĩire tũraini tũyo tũkoragwo twa yerũ. Ĩĩ. Nginya ndege thĩinĩ mayerũ. Ĩĩ. Karibu sana, kiti chako kiko upande wa kushoto. Karibu sana, wewe utamfuata huyo huyo. Viti Ĩĩ. vimeandikwa nambari. Ĩĩ. Welcome on board, welcome on board KQ. Ĩĩ. Hope you have a pleasant flight. Karĩte kũu thĩinĩ. Haiyaiyaiya. Ĩ ndege nĩ ndege. Ĩ ndege nĩ ndege Ngai, na nĩguo ĩkuoneka ĩ nini twĩ harĩa. Ĩ githĩ nĩ horo. Ĩ, na rĩu mũtwarithie ha? Kana nĩ airĩtu aya megũtũkua? Ĩ, nĩ maũndũ manene maya Njoiburi. Ĩ, ya, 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 ĩ. Ĩ. Mũrĩithia tũrĩa arathimagwo na mĩihi ne baraki. Ĩ. Ne baraki tondũ rĩrĩ. Nĩ ithuĩ aya twĩ ndege-inĩ. Ngai ĩ. Ĩ. Ndĩratigĩtie hanini thiĩ kwa huko itarĩ ndamĩtonya. Hĩ, nĩ ndakena na ndaikara gĩtirica-inĩ. Haya, ĩ atĩ nĩ mũrembo yangu. Ah, nĩ mũchibi. Kĩnjohe ma mwarĩ wa niĩ. Ah, thank you. Glory, glory. Ah, usifa na utukufu. Na sasa ni kuuliza tu, hizi mandege zingine zinaenda mpaka wapi? Kuna ndege zinaelekea nchi zingine jirani mbali. Kuna zile zinaenda Europe na zingine pia zinaelekea hiyo route ya Mombasa. Na chache isipokuwa ni Joyfrey. Kama watu wenye hawana Joyfrey wanajuanga aje hao? Na sina namba. Ndege huwa ziko na mpangilio mzuri, huwezi kupotea. Hey, mi nimemaka. Na hiyo mambo yote ni kusomea, mnasomea? Rĩu ndege rĩu ndũĩ ũrĩa mũcarĩrio. In the possibility of a water landing. Rĩu arauga atĩa? Water landing rĩ, water landing hiyo tita ndi mithererũku. Water. Kwa maĩ. Uwezekano wa kutua kwenye maji, bwawa la kuogelea liko chini ya kiti yako. Nĩ ndanyita. Arauga ĩngĩrehe hitilafu twĩkore rũĩ he nyamũ ũgwĩkĩra haha rungu. Mwĩre nĩ aratũmakia. Ĩ, ũrere wethe ũtũũro. Harĩa ndege ĩrarũgire rĩ, othe maraugire ĩyo ĩyo, haya Ngai, ĩyo nĩ Nairobi. Na nĩ ma nĩ twauma thĩ. Oi Ngai, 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 atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ mana mũgagaca nĩ mora. Haya, atĩrĩrĩ, wa, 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 wa Penina. Aya ĩka kũrĩ thĩ ĩngĩ gũkũ marĩa nĩ matu. Rĩu me igũrũ. Rĩu harĩa marambire kũgiana na wasafiri angĩ, andũ nĩ maraigua me very noisy. O to rĩu ũguo mokire rĩu boxing ng'ima. Ũguo nĩ andũ 10 na kĩndũ. Yes. Rĩu watimina rĩ, watimina nĩwe ũtongoragia rwĩmbo. Gwatuĩka rĩu andũ no mohore mĩcibi ũguo, rĩu ndege nĩ yakinya, rĩu ĩtagwo cruising altitude. Yes. Rĩu mũndũ no ohore mũcibi. Yes. Watimina nĩ atongoririe what the airline termed a funeral dirge. Tondũ araugire, "Cũthĩrĩria Jesũ. Rĩtwa rĩkĩtagwo amathĩna Nĩ araringithirie rwĩmbo. Rũgathikĩrĩrie." My, you know that is the disturbance and is not allowed. Rĩu tũgũkĩgirio nginya gũkĩgoca ũrĩa ũtũkinyĩtie haha tũrĩ, na nĩ wona ndege ĩno ndĩnyitĩirwo nĩ kĩndũ kũrĩa nĩ rungu. Ĩrerete rĩera-inĩ ĩ iki. Atĩrĩrĩ, ndiageganie ringithia rũngĩ wa watimina. Na ndereba nĩ Jesu. Kaĩ Jesu ĩ mwega ĩ atwendete. Ona athii arĩa angĩ nĩ mekũmaka. Wathiĩ marakinya andũ marauga atĩrĩrĩ, "Just let them sing, let them sing. It's only a few minutes. Just let them." Nĩ maramenyekire nĩ ageni ndege-inĩ. Yahota gũtheria Ezra, yahota Ndure ngocaga igatiga ona ndakua. Haleluya. Magĩkinya Marindi rĩ, tondũ wonete mararĩ na gũkũ mwena wa thutha wa ndege rĩ, aya angĩ maraumire ihenya mũno mamatige acio maume o kahora. Yes, ya Joyful ya Magena rĩ, makinya kũu nĩ maheana ũira. Mwathani Jesu agocwo. Akumio Jesu. Bwana apewe sifa. Amina. Ndĩ mũkenu mĩaraho mĩega, mwana ũcio mũrona niĩ gũciarĩrwo kũrĩa Magena ndauma na igũrũ. Kristo agocwo. Ndiakinyĩte nginya kwĩciria mũthenya ũyũ kana nginya kũhana ta ingĩũrongoreria. Nĩ maũndũ marĩa meragwo matarĩ monwo. No nĩ ũndũ wa gĩcoka kĩa mũnyũmbi. Nĩ ngwenda kũmwĩra tuoka twĩ nda ya nderi. No na nĩ kũmenyithio ndĩramenyithio atĩ kũrĩa tũrĩ na mũciĩ kũrĩa tũkoragwo hena kilomita 660. Gũka tuoka kabua ta ithaa rĩmwe. Na ndacoka kũmaka mũno tondũ ndonio mwanake ũrĩa ũgũtwarithagia ndege ĩyo nĩ mumo mumo. Glory, glory. Jesu itũ agathwo. Kumio mũthamaki. Ainĩrwo gatũrũme gothingu. Ndaega tondũ mauma na mwarĩ wa ithe witũ wĩho, ndaigua ũcio nĩ mũmũteithĩrĩria gakiuga Ngai nĩ atũhĩgĩirie ciana. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Ndaria ndĩ handũ-inĩ ha athuri mea amwe mahaniĩ ta marora itumia nĩ kũmaka tondũ maya nĩ maũndũ matarĩ monwo. Kana kũiguo. Nĩ twakinya handũ tweyaga na kũihũrĩrĩrwo twĩ rĩera-inĩ tuonete nĩ matu na ti moherere rũrigi macuhĩte rungu rwitũ. Atĩ nĩ ithuĩ tuma igũrũ rĩa matu. Twaraha kĩam nĩ ngũkĩte na ngũkũ nderwo ici itingĩraga ndege-inĩ citaroretwo nĩ veterinary ciagĩcoka na kago. Ona reke kago atekumĩte tondũ tũngĩcineire mũgĩkũyũ. Oh, they had a brawl. Acio nĩ maimbia ũira. Ah, Reke we. rĩu kwanja macoke magĩna. Ũcio nĩ ũira generation no. Matirabatara ũira ũngĩ hivi karibuni. Kũndũ kũu tũrĩ ane njonjo thwiti na tũcoda tũtũ tũnini. Ĩ, ĩ. Ndanginya nginya nĩ kũrigwo nĩ atĩrĩrĩ na ndandiũĩ kana ũndũ ũcio mũkũũkua atĩa. Ndakĩrigwo tondũ kũndũ kũu gwĩ kĩoro-rĩ na ti kĩa irima-rĩ. Kĩndũ ndĩrageretie twĩna wa mangĩ tũrerwo gũtiĩkaga ũguo ndege-inĩ, ndũngĩhingũra ndirica. Nĩ tũrendaga tũhũrwo nĩ rũhuho rwa igũrũ tondũ niĩ ngwĩciria he andũ ndĩracũngire ngĩũkĩra ndĩrerwo kĩu nĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo Kilimanjaro. Na he roho ũranjũrĩrĩire ndĩrona ta ndĩrona Maroni na Girioni rĩrĩa marĩ na Naomi Elimeleki atanakua magĩthiĩ kũrĩa ũguo bũrũri wa Moabi. Reke ngwĩra nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya bũrũri wa araika nĩ mũthaka angĩkorwo meyaraga kũu matu igũrũ. 11:00.